Aikari a itora ria Muga muthithimo ya kaunti-ini ya Kirinyaga maihoirwo ni kihana kimako thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 30 kuragwo na mwiri wake gucoka gutiganirio nyumba-ini yake. Kuringana na family ya mutigaire Peter Murimi agire kuonekana muthi wa kiumia na kuma hau makoretwo makimwetha na umuthi mathaa-ini ma kiroko maingira nyumba-ini gwake niguo matungirwo ni mwiri wake wiyuirwo ni thakame. Riu tuiguire kihagena na muno tondu twirito kiroko ati hena mwanake weiteire nyumba na toka kuhakikisha kana ni kweita kana ni undu ungi uthite na mbere no toka twerora guku nyumba tona mwanake ucio tita kweita tondu gutihindi mundu uri weita arugamite mundu eitaga acunjurite ni mwanake ucio tumukoria eitite aturite iru rimwe na ikarire mutungi koguo gikuo kiu ni tamba twarigwo ni atia tondu tutinetikia no ni tuiga twikira uchunguzi tumenye ni ao marekire giko kiu Karendi aturite full in the time muthenya mugima weithikiri yake na rari aba menyu mai-ini ino yake. Muru wa nyina na Michael ni augite ni egwikiritwo mukwa ngingo-ini undu uria marekwira no kuhotekeke aroragiirwo kundu kungi na mwiri wake gucoka kurehwo nyumba-ini yake niguo kuhitha uira. Tuona tuingira kou tuona gikuo kiuti kiake gia kwiyuraga no gukorirwo kuno ndu rathi na mbere. Mwanake witu agita thakame na maniuru na marima na kanua aigereiro mukanda mumero-ini nege reitirikana githuri-ini nege na mugongo on twarigwo ni undu ucio muno ndiro na mundu wake wita na thakame kuma nduraga na tondu ti mundu mukanere meitira itura riri ritu kwa gikuo kiu giake tukona ti gikuo gia kweita tondu tari gikuo gia kuraga. Aikari a itura riri ni moritie maabitha borithi kuhika uthuthuria niguo kumenya aria maratabanirie giko giki. Akihura ndeto ino mukonde munene wa borithi mwena wa Mwea ya ithwiro Wilson Koskei ni ugite ni mambikite uthuthuria riri mwiri wa mutigaire utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kiruguya wetereire uthuthuria wa postmortem.